Na
Na onu, na deni,
davitore igoro le twale yaku ne amuru uthamaki waku ni uke oria wendete we ni wika woku thi otoria wika woku igoro toyo mothiro sito chiago toigana na utwere meya maito otora ibe twagrare matuyagia na ndugato twale magerio ine no gutono kyore twono kagia urwine Kai mwena hinya wothe we koroshi andu wothe ne hikule kuri we na momeria mao mothe na mamenyetwo niwe na ndike we gutire maundu mahitho utoi turahoya utherie meria ma ngoroshi tuna ndo agwikira roho waku mutheru theini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocagiritwo ni akuri amure otora twagirwo ni gwika na ndi undu wa Jesu Kristo mwathani witu Tugaritani aku hetwe hamwe mwathani to oigwe e mwathani to oigwe e mwathani to oigwe e Kristo to oigwe redha e Kristo to oigwe E Kristo to igwe ered E mwathani to igwe ered E mwathani to igwe ered E mwathani to igwe Neke ituge gloria kana kugoshwo kugoshwo kurogya kwenga yo igoro Na kuothe kugie na thayo ando nao maiguane ni tugukugosha na nigere tugukugatha na ni tugutureria andu ni tugukumia ni tugukwira sada ni undu wa mwago waku munene we mwathani ngai muthamaki wa iguru ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witu Jesu Kristo mwana uria waciarirwo wa mumwe we mwathani ngai gatũrũmeka ngai mũrũ wa ithe witũ weweheragia meya ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weweheragia meya ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ioya ritũ we ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na roho mũtheru we igũrũ mũnene-inĩ wa ngai ithe witũ Kai mwena hinya wothe ni twini wakire kanitha waku iragitina kirumu kia tumona nabi na Jesu Kristo agitwika ihiga rinene riako ine turakuhoya utuania mwena ngwatano ya roho mutheru na nigetha tukwamukire mwiri na thakame ya Jesu Kristo twengwataniro na nigetha tuture tuiguaine na twendaine na nigetha tuture turugamite wega ithenyaine ria utungata uria watugaithirie riria watwamurire na nigetha tuhote gũtũũria mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na ngoro ciitũ ĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ mothe mwathani na wĩtĩkĩrie ũtheri waku ũmũrĩkĩre njĩra cia makinya maitũ na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku nenda ngai ũmenyage nĩ Kenda gambona newe Tondo neonte kanga wega Na ukanyenda hingo shia Hidyo shia kwa Hidyo shia kwa Mbae mbae anyuwa Oh, no.
utuko ne omenyage ira wega maido maku ne mambala ga kure o nari na kore duma Shokeria wega waku mwaedani Noinindaku hoyotsu magen gwede muno Nago igu wage Gugu shokeria wega Kumwadani Noinindaku Hoyotu magengwede Muno nako iguwage Mwadani aro ikana na inywe Noria ikono shianyu na igoro Netogade ikai mwadani wito Nekwagiria murani kinewe wito konate tokogatha ngahede ciothe na kondo guothe Nara ikari anene nagekundi giothe kia igoro Netogo kogosha na netogo kumiare twari aku riega mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikaga yo hede ciothe ria muri uriaga nigetha mudirikanage kiungano inege kia theru mwanganda metha ni jare mbogate wa mboyo roho niwe mugai warigwo ni itho uko inoko uti na andu amegithima ni aete mugate ngai guka maitho Oria iria ruto makinya mau Marero gendo ine matia mumenyaga Na Kristo mwathani wito Amen Totingenda kukwereria Geto ine